Gũkũ nĩ taũni ya Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa wonjoria na mĩhang'o ĩngĩ twarithagio na mbere o ta taũni-inĩ iria ingĩ. No taũni ĩno nĩ ĩgwatĩire ngumo nene kumana na kĩrurumo kĩa Nyahururu. Mĩaka ya hau kabere, agendi nĩo maceraga kĩrurumo-inĩ gĩkĩ na njĩra nene, no ihinda-inĩ rĩrĩ, Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte nĩo mokaga gũcera oro ũndũ ũmwe na ciana cia thukuru. Imefika mpaka sasa imekuwa ni faida kwa county, kwa sababu zamani haikuwa imelipizwa, lakini sasa wanalipiza. Na zamani wageni walikuwa wanakuja wengi sana kama wasungu, lakini kwa sababu ya hii malipo sasa wamepungua. Icera-inĩ ritũ kĩrurumo-inĩ gĩkĩ tũrakora andũ aingĩ arĩa mokĩte kwĩrorera ngima kiuma kaunti-inĩ ingĩ, na tũkenda kũmenya ũrĩa kĩrurumo gĩkĩ gĩatariĩ matukũ-inĩ ma hau kabere, kuona na hĩndĩ ĩyo biacara ta ici ciarĩ o kuo cia kũgucĩrĩria agendi. Nilikuja hapa 1977. Hiyo mbeleni kulikuwa ni kama forest hapa. Hapa kuna wakati watu walikuwa wanajitupa. Hiyo miaka ya nyuma. Zamani biashara ilikuwa mzuri, lakini wakati huu biashara imeharibika, ndio wasungu hawakuji. Amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa macerete gũkũ makiuga nĩ makeneire kĩrurumo gĩkĩ. Ndũranjiguaga Thompson Falls na nĩnjiguaga gũkorwo kwĩna utamaduni wa Ũgĩkũyũ. Ũmũthĩ ndauga njoke njere. Kĩrĩa kĩangenia biũ gũkũ nĩ ũguo maĩ maraikũrũka kũrĩa igũrũ, na hau ũguo mũndũ ndarona kũrĩa marauma. O tũgĩcera kĩrurumo-inĩ gĩkĩ tũkenda kũmenya kĩhumo gĩakĩo, na haha rũĩ-inĩ rũrũ rwa Manguũ maĩ maya nĩmo maikũrũkaga nginyagia kĩrurumo-inĩ. Rũĩ rũrũ mũrona haha ũguo nĩruo rũitĩrĩire kĩrurumo kĩu tũgũthiĩte. Kwoguo ona nguo iria ciĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ nguo nyingĩ mũno, nĩ tondũ ciothe ciĩhithĩte thĩinĩ wa rũĩ rũrũ. No gũtirĩ nguo ĩrĩa ikũrũka ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩgwĩte rũĩ-inĩ rũu. Nguo ikoragwo irimwe ciĩ hatari, tondũ cingĩcemania na andũ nĩ ikũraga, rĩngĩ nĩ ikũrĩa, nĩ ũndũ ũcio nĩ ikoragwo irĩ nguo cingĩenda kũirigĩrwo. Ona kũrĩ o ũguo, kĩrurumo gĩkĩ no gĩkoretwo gĩthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ matiganĩte, ta arĩa mahũraga mbica. Wĩra wa mbica kenjuge nĩ ũrĩ challenge, no ndũngĩaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Tondũ pande rĩrĩa kwĩna wĩra ta holidays ũguo nĩ ũkũinũkia 5,000. Hĩndĩ kũmaga biũ tũgatinda tũkomete. Mostly ciana igĩcokio thukuru arĩa marauga gũtirĩ na wĩra, mũndũ nĩ aumagare akageria Ngai agũkorage mũnyaka-inĩ waku. Angĩ nao makoragwo megemetie na matonyo ma Ũgĩkũyũ gũkũ makĩringithia nyĩmbo, na wahũrwo na mbica ũkamarĩha wĩra ũrĩa mererete naguo. Gũtirĩ wĩra ũtangĩhe mũndũ mbeca kana kĩndũ gĩa kũrĩa. Wĩra ũyũ ndĩna kĩndũ mĩaka 15 na nĩ ũndeithĩtie, tondũ nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa nginya makarĩkia cukuru. Aya monete mĩeke ya mawĩra makiuga mũndũ ateithagio nĩ ũrĩa kwĩyaria kũrĩ arĩa maracera, oro ũndũ ũmwe na kĩrĩa ũramakenia na kũmagucĩrĩria nakĩo. Nĩ tũmonagia ũhoro wa ciĩmbu tũigaga haha mahuti-inĩ, na tũkamonia magathiĩ makanyita makahũrwo mbica nacio, gĩtirũmanaga, gũtirĩ ũndũ gĩkaga mũndũ, kĩmbu no nyamũ o ta nyamũ nĩ ta pet. Kĩrurumo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩmenyererwo na oho gũtuĩka kĩa ũguni kũrĩ kaunti ya Laikipia. Thengia wa gũkorwo kĩrurumo gĩkĩ kĩa Nyahururu hau kabere nĩ agendi maceraga, ihinda-inĩ rĩrĩ namba nene ĩrĩa yũkaga gũkũ nĩ Akenya. Gũkũ angĩ ao makĩhota kwĩyandĩka wĩra kũgerera kĩrurumo gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.